Hwainĩ wa ũmũthĩ. Mũno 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 kĩria. Ona ni ndĩ mwega mũno na nĩndatinda o wega. Ngwĩhoka onawe mwĩroreri nĩ wagĩtinda oro wega mũthenya ũyũ wa Juma, tũgakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ma Inooro hwainĩ. Nĩ ngatho oro harĩa ũngĩkorwo wĩroreire, twĩhokere mathaa maku tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri watinda, tũkũmenyithie marĩa mauma gũkũ bũrũri-inĩ na marĩa mangĩkorwo mamathĩtwo kuma nja ya itoka cia bũrũri. Mũtari witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia, njĩtagwo Ken Wakora. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ mũrũgamĩrĩri wa baba mũtheru mabũrũri-inĩ ma Kenya na Sudan orĩtie atongoria a gũkũ bũrũri-inĩ mamenyerere mwanangĩko ũrĩa ũgũmĩire Sudan ndũgakinye gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa atongoria a thirikari na mũng'ethanĩro kwĩhandanĩra. No nake munini wa President Rigathi Gachagua augĩte gũtirĩ kĩndũ President Ruto ekwaranĩria na Raila Odinga, no mĩario no ĩtabanirio mbunge-inĩ. Kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya igongona rĩa gũkunũra mũthikabu mwerũ wa kanitha wa Catholic Diocese ya Naikuru Cleophas Oseso Tuka, nĩkuo mũrũgamĩrĩri wa baba mũtheru gũkũ bũrũri-inĩ na bũrũri-inĩ wa Sudan Megan Van Bart augĩte kanitha ũrenda atongoria a thirikari gũkũ bũrũri-inĩ na a mũng'ethanĩro maranĩrie nĩguo kweheria ndũgamano ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie mĩrũrũngano bũrũri-inĩ na ũthũkangia wa indo. There is a lot of tension at the moment. There's a lot of accusations to and fro, suspicion. As politicians, I call about the politicians also here present to sit around the table and come up with solutions for the good of the country. From the two leading political formations, we urge them walegeze mioyo. We urge them to again find space to make this country what we love and wish it be, country of peace. Na kuona bũrũri wa Sudan gũkoretwo na mbara gatagatĩ ga thirikari na mwahu wa mbũtũ ndegani, mbara ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ikuũ na mwanangĩko thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ, Megan erĩte President Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga maranĩrie bũrũri ndũgakinye gĩkĩro gĩa Sudan. Basically, that war in Khartoum is happening because two political leaders cannot agree with one another, and the whole population has to suffer because of it. Politics can only happen when there is dialogue. We reiterate the dialogue remains the best means of resolving any disputes. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũrĩa wĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu. I agree with the bishop that we need to look for a peaceful way to settle our disagreements. President William Ruto has been magnanimous, and when the Azimio group reached out to him that they wanted a discussion, he said he's fine with it. Gachagua ũrĩa hau kabere wĩkinyĩtie kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua kũheana ũteithio wa irio na indo ingĩ cia mĩciĩ kũrĩ magana ma andũ arĩa indo ciao na mĩciĩ ciĩrĩgĩte kwanangwo nĩ mbura ya mbembe. Ona gũkĩrĩ ũguo augĩte we na President Ruto matirĩ na mathaa ma kwaranĩria na atongoria a Azimio. Nĩ mathiĩ marie bunge, aheshimiwa aya megũkũ maranĩrie. Niĩ na President tũtirĩ na mahinda ma kwaria na andũ acio, twĩna wĩra mũingĩ mũno. Twĩna mahinda ma kwaria na raia ithuĩ? Ambunge ake marie na aya ũrĩa makũiguithania moke matwe, angĩkorwo nĩ ũndũ ũngĩhotekeka tuge ĩĩ. Mahinda marĩa president witũ enamo nĩ maũndũ ma bataraitha ya mwananchi, ma ũrĩa bei ya mũtu ĩkũgũa, ũrĩa gĩthomo gĩkũgacĩra, ũrĩa tũgwaka bara, tũtingĩtũra twaragia maũndũ ma atongoria. Augĩte ona mĩario-inĩ ya ambunge a Azimio na a thirikari kũrĩ na maũndũ enama matikũiguithanĩria na mwahu wa Azimio. No maũndũ marauga rĩ matingĩhotekeka, maroria atĩ nyamũ ĩtagwo sava, inyuĩ nĩ mũĩ kũrĩa ĩkoragwo? Niĩ ona itakĩũĩ, ona president atakĩũĩ, rĩu ĩyo tũtingĩhota. Haya, andũ angĩ metagwo Chererana makĩandĩka marũa magĩtiga wĩra atĩ macokio. We ũngĩbuta wĩra rĩ, kwĩ mũndũ ũngĩgũcokia? Ũngĩ akauga atĩ nĩ airwo gĩthurano, inyuĩ nĩ mwamũire? Gũtirĩ mũndũ wamũire kura, kura nĩ gũikia twaikirie tũkĩmũhota. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Munini wa President William Ruto nĩ anyitanĩire na etĩkia a kanitha Gatoreki diocese-inĩ ya Naikuru igongona-inĩ rĩa gũkunũrwo kwa mũthikabu Cleophas Oseso. Gachagua orĩtie mũingĩ ũtige kuorota kanitha yothe nĩ ũndũ wa mahĩtia ma andũ erĩ kana atatũ arĩa makoretwo makĩheana kĩrĩra kĩogomu, akiuga ahunjia acio a mathara nĩ makũng'ethanĩrwo nao nĩ thirikari. Macio Wadia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Igongona rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu mwerũ diocese-inĩ ya Naikuru, munini wa president Rigathi Gachagua orĩtie abunjia arĩa marabeana kĩrĩra kĩogomu o mũndũ arĩkuaga mũtharaba wake mbere ya watho, ĩndĩ matirĩtukanagĩrwo othe kĩondo-inĩ kĩmwe. We want to urge those who are talking about what happened in Kilifi not to condemn the entire Church of Christ and not to condemn all our pastors. The church is a reflection of society because the membership, this congregation, is part of society. So what happens in society is the same thing that is happening in church. Akiaria hĩndĩ ya kwamũrwo kwa mũthikabu mwerũ diocese-inĩ ya Naikuru Cleophas Oseso, Rigathi orĩtie abatĩrĩ na thikabu gũteithĩrĩria thirikari barĩ kũbũrana na ũnyui wa njobi ngananie. O rĩrĩ amenereirie mathomo mogomu marĩa maratwarithagio nĩ Paul Mackenzie mwena wa Malindi. Tunauliza makasisi wetu, help us in mentorship, help us in talking to these people so that they can also change their ways. Because as our fathers, they listen to you. These young people, when they come, mutafuta nafasi mzungumzie hao vijana. Muthikabu wa Mombatha Martin Kivuva orĩtie thirikari ĩtikae kũmenereria kanitha ĩrĩ yothe nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩkĩtwo nĩ mũndũ ũmwe, amu ũrĩa wĩkĩte mahĩtia nĩwe wagĩrĩirwo kuoerwo ikinya rĩa watho. We are thinking and reflecting what is the way forward. We ask our political leaders to stop demonizing the practice of religion because of an obvious criminal act that would have been abated if our security agencies were alert and at the plight of the people of Kenya. And basically that war in Khartoum is happening because two political leaders cannot agree with one another. And the whole population has to suffer because of it. Mbere ya kwamũrwo kwa mũthikabu Oseso mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku nĩ baba mũtheru, Oseso aratungataga ta batĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa parish ya St Augustine Bahati. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Mutumia wa munini wa president Pastor Dorcas Rigathi augite ati andu aingi marahĩngĩcwo nĩ ahunjia maigĩrĩra nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Akĩaria rĩ Kiambu hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya mũciĩ wa ciana ũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kabuku Kĩamba ũrĩa ũramatagwo nĩ kĩama kĩa atumia kĩa Mothers Union, Dorcas augĩte arũmĩrĩri aingĩ mehokaga gũtaũrĩrwo maandĩko nĩ ahunjia ao handũ ha gwĩthomera o ene. Mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Mount Kenya South Charles Muturi nĩwe ũtongoririe igongona rĩu na eranĩra kũnyita Pastor Dorcas mbaru mũbango-inĩ yake ya gũkĩria na gũtetera mwana wa kahĩĩ. So kũhĩga kwĩrĩtwo nĩkĩo Ngai oigaga andũ akwa moraga nĩ gwĩka atĩa? Na mũtumia angĩaga ũmenyo nĩ kĩndũ kĩũru mũno tondũ nĩũĩ nĩwe ũroraga ciana, nĩwe ũreraga ciana, nĩwe ũrutaga ciana mĩtugo. Rĩu angĩkorwo nginya ndoĩ ũrĩa ciana ireragwo rĩ, ndoĩ Ngai nũ rĩ, angĩmatwara kwĩ Ngai atĩa? Na nĩkĩo ũrona andũ maretĩkĩra magate ciana thaka ũũ, magate ciana magaikara ũguo ta andũ mataramenya ũrĩa mareka. Ciana icio nĩ Ngai waheanire na ciana icio nĩ njega. Famĩlĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Juja Farm gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja Kiambu ĩracakaya ikuũ cia ciana ithatũ iria irakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara ya gũthiĩ itũũra rĩa Juja Farm. Ithe wa Justin Njeru wa miaka 23, Johnson Mwangi wa miaka 24 na Mary Wadia wa miaka 26 augite atatu aya maguthirwo ni rori ya mirigo marugamite mukira-ini wa barabara. Macio Wadia wa Muriithi niwe uharĩirie riboti ĩno. Barabara-inĩ ya Juja Farm gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, James Maina na mũtumia wake wa wĩra Maina maretetwo nĩ maobitha ma borithi ma Juja makĩmonia kũrĩa mũtino ũrĩa ũroragire ciana cia ithatũ vamwe vamwe ũrekĩkĩire. Mwanake ũyũ ũmwe George Irũngũ agĩrĩte mwarĩ wa nyina gũkũ Juja taũni, na moka rĩrĩa makinyire haha makiona a mũrũ wa nyina maumĩte na gũkũ magĩgĩcemania haha, magĩũka makĩrũgama haha magĩkĩambĩrĩria gũkĩaria. Rĩu kuma hau nĩho ngari yagĩtuĩkire yakiuma na kũu yũkĩte ĩgĩkĩmahata. Justin Njeru wa ũkũrũ wa mĩaka 23, Johnson Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 24 na Mary Wadia wa ũkũrũ wa mĩaka 26 marokĩte gũkeithia aciari thigũkũ ya tarĩki ĩmwe ya aruti wĩra na marakuire rita rĩmwe thutha wa kũringwo nĩ rori ya mĩrigo marũgamĩte rũtere-inĩ rwa barabara. Tiga o Justin Njeru tarĩ mũciĩ rĩ, mweri ĩmwe twatindĩte nao nĩgetha macoke maumagare tondũ kwarĩ thigũkũ. Mũirĩtu nĩ okĩte ũtukũ wa nĩgetha tũro on the eve of fast. Oka rĩu twatindĩte nake nĩgetha acoke oke na gũkũ Juja akone mũrũ wa nyina Justin Njeru. Koguo twarĩtie tu ũrĩa megũcoka, nĩ ndoĩ othe nĩ megũka gũthiĩ na mbere na gũkenanĩra nĩgetha macoke mathiĩ o mũndũ maũndũ-inĩ make marĩa ekaga. Vamwe na athatu aya nĩ kũrarĩ na mwana ũngĩ wa bamĩrĩ o yao ũrĩa nake ũramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ. Cirarĩ ciana nini na akorwo marakĩrĩ andũ agima na nĩ ruo, twĩna ruo na nyina twĩ hamwe nĩ ũndũ wa gũgĩte ciana nini gĩthemba kĩu, na mũrigo wothe ũrĩa rĩu tũkĩrĩ naguo nĩ mũritũ mũno, ciana ithatũ na gũthiĩ gũthika ciana ithatũ na rĩu na maũndũ macio mangĩ nginya ma thibitarĩ nginya acio me thĩinĩ kana ũcio ũrĩ thĩinĩ wa ICU. Ceceni-inĩ ya borithi ya Juja matigari ma nduthi ĩrĩa atatũ aya mararĩ nayo monanĩtie ũritũ wa mũtino ũyũ ũrĩa ũratigire bamĩrĩ ĩno na kĩgirĩko gĩa kũũrwo nĩ ciana ithatũ ibinda rĩmwe. Tũrahoya andũ a wendi mwega mangĩigua ũhoro ũyũ mateithĩrĩrie bamĩrĩ ĩno ĩhote kũhurũkia ciana icio ciao. Nĩ nditi nditũ mũno harĩ mũciari gũkorwo akĩhurũkia ciana ciake ithatũ na nĩgetha mahote ona nginyanagia kũbuti mbiru ya thibitarĩ ya mwana ũcio ũngĩ ũtigarĩte. Kumana na mũrigo mũritũ ũrĩa ũrĩ ciande-inĩ cia bamĩrĩ ĩno wa kũthika ciana ithatũ, rĩu makaire thirikari ya Kiambu ona thirikari nene kũmateithia barĩ mĩbango ya mathiko, makĩenda thirikari gũtabania ũthuthuria bara nginyo nĩguo ciana ciao cione kĩboto. Borithi matuĩrie kĩhoto gĩa ciana ciakwa kĩonekane, ũguo nĩguo ingĩenda. Ingĩhoya andũ arĩa marũagĩra ihoto cia ciana matũteithie tuone kĩhoto kĩa ciana ici. Twĩna ruo rũingĩ mũno na tũgakorwo tũkĩhoya andũ a wendi mwega mahote gũtũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa arĩa ũrĩa wĩ nginya thibitarĩ ICU na bill nĩ nene mũno, koguo andũ a wendi mwega mangĩtũteithĩrĩria no tũrĩcokia ngatho. Aikari itũũra-inĩ rĩrĩ morĩtie thirikari ya Kiambu gwĩkĩra bumps barabara-inĩ ĩno nĩguo kũgirĩrĩria ibenya inene rĩa ngari na nĩguo kwĩthema mĩtino ta ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Pore citũ irokinyĩra bamĩrĩ ĩyo kuma kũrĩa mwena wa Juja. Na ũcio wĩ thibitarĩ tũkamũhoera kũhona kwa naihenya. Tũtigĩrĩre twambe tũhũmũke hanini. Ũrĩ mwega mwĩroreri witũ, rĩtwa nĩ George Waciũri wa Optiven, na twĩna gĩkeno mũno tũhana Optiven gwĩkũrehera ng'ũndũ njerũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Ngong ĩrĩa tũreta Achievers Paradise. Mũgũnda ũyũ Optiven nĩ ĩrekĩra mabara, Optiven ĩkahanda mĩtĩ rũgiri rwega na kwĩna caretaker, na mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami. Mũgũnda ũyũ nĩ ndagĩka tu 35 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi. Hũra namba ĩno 0790 300 300. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. When you've gotta go, go for Neptune, the softer 2-ply tissue paper, available in plain white and colored. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Maũndũ nĩ makoretwo marĩ maingĩ ona andũ angĩ magakua ngoro, no ũhoro ũcio no ũgacoka wagĩrĩre. Na gũkũ ndĩ nĩ Mũiga Baraka Gardens, nĩ kilomita 2 tu kuma Mũiga taũni, na tũrakwenderia 400,000 na broti nĩ cia 50 by 100. Na no ũnyitane na ithuĩ mweri 6 wa gatano rĩrĩa tũgoka site visit gũkũ, na no ũtũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Nyongerera kamushahara 36 liters waurithani na ciringi 50 icio nĩ 1800 mweri ũmwe nĩ ciringi 54. Ndungata Ngai njongera kamushahara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Na tugakwamukira o rĩngĩ mĩtambo-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Mũthamaki Charles wa gatatũ rĩu nĩwe ũgũtungata ta mũthamaki wa Ngeretha thutha wake kwĩhĩtithio ta mũthamaki. Nĩwe wĩhĩtithĩtio ta mũthamaki ũrĩa mũkũrũ mũno arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 75. Atuĩkire mũthamaki thutha wa Queen Elizabeth wa kerĩ gũkua mwaka mũhĩtũku. Gwatinda ndũhiũ ngemi na gĩkeno mũciĩ wa London Ngeretha kũrĩa igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa mũthamaki Charles wa gatatũ rĩhanĩkire. Igongona rĩrĩ riuma rĩa mwanya tondũ rĩa mũthia ta rĩrĩ rĩatabanirio mwaka wa 1953 rĩrĩa Queen Elizabeth ehĩtithirio ta Queen arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 25. Hĩndĩ ĩyo mũriũ wake Charles arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 4 tu. Mbũtũ cia ũgitĩri kuma honge ngũrani cia thoitha na kũheana gĩtĩo kĩao kũrĩ mũthamaki mwerũ na gatũrũ ga gĩtĩo kĩao kauma mĩtuthũko 62 ya mĩcinga ĩrĩ ta njĩra ya kuonania ũthamaki wake nĩ wanjĩtie kũruta wĩra. Thutha wa nyĩmbo na ndũhio nja ya kanitha, igongona rĩingĩrire kanitha-inĩ wa Westminster kũrĩa nyĩmbo cinirwo na tũrumbeta twahuhwo ĩrĩ ta njĩra ya kũmwamũkĩra kanitha-inĩ. Na thutha ũcio gwakorwo na mahunjia na mahoya. Na rĩrĩa ihinda rĩkinyire rĩa mũthamaki kũnengerwo mathaga ma ũtongoria, Archbishop mũnene Justin Welby atongoria igongona rĩu. Mũthamaki Charles wa gatatũ anengerirwo mĩthĩgi ĩrĩ ya ũtongoria ĩrĩa ĩthondeketwo na thahabu na gwĩkĩrwo ciũma na mahiga ma goro. Thutha ũcio ahumbirwo ngubia ya ũtongoria ĩrĩa nayo ĩthondeketwo na mahiga ma goro ta thahabu na diamond gatagatĩ ka mahiga mangĩ. Mũriũ wake ũrĩa mũkũrũ ũrĩa ũkoya ũthamaki King Charles wa gatatũ ehera amba kuga mĩhĩtwa yake ya gwathĩkĩra mũthamaki. I, William, Prince of Wales, pledge my loyalty to you, and faith and truth I will bear unto you, as your liege man of life and limb. So help me God. Mũthamaki Charles wa gatatũ nake acoka kwĩhĩta na gatiba ka bũrũri na kwĩhĩta ũtungatĩra mũingĩ wa Ngeretha. The things which I have here before promised, I will perform and keep. So help me God. Mũtumia wake Camilla Bowles onake nĩahumbirwo ngũbia ya kuonania rĩu nĩatuĩka mũtumia wa mũthamaki. Mahikanirie mwaka wa 2005. Thutha wa mahunjio na mĩhĩtwa kanitha-inĩ, riuma ihinda rĩa kũgeithia mũingĩ na kũmacokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra ũtongoria wa mũthemba ũyũ wa gũtiganĩrwo nĩguo monake na gũkinya igongona-inĩ rĩu. Ona gũtuĩka nĩ kura na mbura nini, andũ meyumĩririe na maburi mone Charles agĩtuĩka mũthamaki. Arĩ hamwe na mũtumia wake acokire gũkuo na gakari gathondeketwo na cuma cia thahabu, na kau nĩko athire nako nginya Buckingham Palace kũrĩa marĩikaraga. Gũkũ nakuo nĩ mauma na mweke wa kũrũgama igũrũ rĩa ngoroba marorete kũrĩa mũingĩ ũrĩ, kũrĩa mahũrirwo mbica ta bamĩrĩ na agĩa na mweke ũngĩ wa kũgeithania. Mũthamaki Charles wa gatatũ atuĩkĩte mũthamaki thutha wa nyina Queen Elizabeth wa kerĩ gũkua mwaka mũhĩtũku. Mũriũ ũrĩa mũkũrũ wa mũthamaki nĩwe ũtuĩkaga mũthamaki rĩrĩa mũthamaki ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ akua. President William Ruto nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mekũnyitĩtwo ũgeni igongona-inĩ rĩu rĩrĩa rĩroreirwo nĩ andũ makĩria milioni 300 ceceni-inĩ itiganĩte cia TV thĩinĩ wa thĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Kenyans are winning big on Shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Reke gwete. Ene ke muretha tondu ndacemania na inyuĩ na gũkũ kĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Ĩ hihi andũ tũngĩgũra plot na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte mburoti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title, nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora rĩ tũtinangĩtie, tũtigĩrĩre we nĩ wegwatĩra mburoti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695, nakuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tucerera Ruiru Town Great Towers na no tũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũhiri. Deacon College ĩno noyo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specializĩte na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mehokwo mũno nĩ aciari kothi-inĩ cia hoteli hamwe na ũthaka. Nake mũrutwo ũthomeire Deacon College nĩ arĩ ngũrani na kuo gwetherwo attachment nĩ guarantee tondũ nĩguo thukuru na aciari marĩkanagĩra. Macerere campus ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki taũni Deacon Plaza na campus yao njerũ Kawangware 46 igũrũ rĩa bengi ya Cooperative. Mahũrĩre thimũ namba 0720 160 640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Hostep Holdings Limited turakurehera ofo tagĩtigithia Valley View Phase 2 50 by 100 tugakwenderia na thogora wa 699 tu. Broti ici ciĩ mwena wa Ndĩ ya Kikuyu o kilomita 1.5 kuma barabara-inĩ nene ya Thogoto Mũtarakwa Road. Gũkũ nĩ kũndũ kwĩna maĩ, thitima, mabarabara ma kĩrĩu na all social amenities. Na broti ici ndũkariganĩrwo ciĩna ready title deeds. Tũcerere ofici-inĩ citũ mwena wa Kikuyu Wamba House, Kamango Thaithi Arcade, na ningĩ mwena wa Limuru stage-inĩ ya ngari. Na ningĩ no tũhũrĩre thimũ nĩyo 0742 777 444. Hostep Holdings Limited, your genuine property solution. Ĩ hihi nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ Kenya Airlift Program, mũbango ũrĩa ũteithagĩrĩria arutwo a gũkũ Kenya gwĩka kothi itiganĩte cia masters kũrĩa USA. Nĩguo wĩtĩkĩrĩke no mũhaka ũkorwo na second class division harĩ undergraduate major o yothe. Kwĩyandĩkithia, cerera rũrenda rwitũ www.kenyaairliftprogram.com kana ũhũre thimũ 0721 263 977. Kenya Airlift Program, empowering Kenyan students. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Na tuthiĩ mwe kwa mwe nginya iharo-inĩ citũ. Alfred Cheruiyot na Karen Cheptoek nĩ njorua cia mahenya ma marathon maron mwena wa arũme na wa airĩtu marĩa marokire kũrugũrio ũmũthĩ rũcinĩ kaunti-inĩ ya Homa Bay. Cheruiyot ahotire Vincent Kipyegon wa Kericho kwĩgwatĩra ũhotani ũcio, na rĩu we na Cheptoek mathũkũmire ciringi 500,000 nĩ ũndũ wa ũhotani wao. Namba 2 agĩthũkũma 150,000 nake namba 3 akĩgwatĩra 100,000. Mahenya maya marĩa matabanĩtio rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Ruma Homa Bay nĩ megũteithĩrĩria kũgitĩra thwariga ĩtagwo Ron, na nĩ hamwe na mahenya ma famĩlĩ, mahenya ma kilomita 5, kilomita 10 na mahenya ma kilomita 21. Mahenya maya nĩ mahĩtũkĩtio nĩ kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ kĩa AK. Lakini sikufa moyo kwa sababu nilijua ya kwamba siku moja nitakuwa mshindi. Mashindano yangu huwa ni uwanja wa Nyika. Race haikuwa rahisi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nimetrain ya kutosha, but njia ilikuwa challenge, but nashukuru nimewin. I think this is just the beginning. And what I've seen, I am amazed at how much interest this race has generated. I thank my colleagues who are MPs who came here today, our area MP, Karoli, our MP for Homa Bay Town constituency. Very, very challenging. Actually, I've run many races in my life. This one is unique in the sense that the terrain is uneven, it is in a game park, it is muddy, it is hot, it is hilly, and it is very challenging. Hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. No Tũgũcemania wana. Tũririkanie mwĩroreri atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Chemsha Bongo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo na kĩũria, tũgakũria we na nĩ ũkĩũĩ kama kawaida mũndũ ũrĩa ũtakĩmenyaga gũcokia anja no ũmũthĩ nĩ tũkuona kana nĩ eharĩirie. Ũmũthĩ niĩ nĩ njũkire na kĩũria. Ũmũthĩ nĩ ndĩrakũria. Kũria gĩaku na niĩ ngĩkũria gĩaku, tuone ndaragwa na kamandũra nĩkũ kwaru. Nĩ ngatho mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko na wangari wa macenjia, njĩtagwo Ken wa Kũraya. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tuonane thaa 3. Rĩrĩa wĩna mũthuri waku, rĩrĩa mũrenda kũgũra mũgũnda, what is the best way to do? Twĩraga andũ mũgĩe na kĩndũ gĩtagwo joint registration. Joint registration nĩ rĩrĩa mũndũ ũmwe akua, mũgũnda ũthiaga automatically. Nĩguo. Ona ũmwe wanyu ehere, gũtithiagwo succession. It is not subject, no the certificate yoyagwo ĩgatwarwo kũrĩa kwa mĩgũnda na title ĩyo, rĩtwa rĩa mũkui rĩkeherio, rĩa ũyũ wĩ muoyo rĩgaikara rĩrĩ rĩo. Project ĩno Optiven tũragwĩkĩrĩra waya thitima, guarded security, tũgathondeka drainage na tũgathondeka tower nene mũno ya gũsupply maĩ. Hũra namba ĩno 0790 300 300. Moses Gĩtwara Kenina wa mĩaka 65 nĩorĩte. Ena ũraihu wa futi 5 na inji 6, wa rangi wa chocolate na aragia Gĩkũyũ na Gĩthweri na nĩ mũtukanĩre nĩ meciria. Rĩa mũico onekanire mweri 21 mweri wa kana, mathaa ma thaa 6 nginya thaa 7, mwena wa Jos Kamala. Ekĩrĩte shati ya brown ĩna mĩkarara mĩtune, mũbuto wa jeans wa blue, iratũ njirũ na kĩgoti kĩirũ. Ũngĩmuona, hũra thimũ namba 0726 93 39 54 kana 0716 29 82 32 kana 0720 69 54 42, kana ũmenyithie borithi o yothe ĩ hakuhĩ nawe. Shutterstock Music. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo, mũrango wa 4, mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa David Mũkũi Karũngũ kana Ndamuka wa Sunrise Estate, kwao nĩ kwa Gatimũ Village, Gatũndũ. Nĩ mũthuri wa Alice Mũkũi, nĩ ithe wa Ng'endo na Mũirũrĩ, wa Maitha, Njambi na Karũngũ, nĩ guka wa Zuri, Heri, Taria na Jendia, nĩ mũrũ wa mũtigaire Karũngũ Karanja na mwendwo nĩ Irĩmĩrĩ wa Maitha, Jemima Mũthoni na Naomi wa Njiko, nĩ mũrũ wa nyina na Agatha, John wa Rũirũ, Dr Peter na Wambui, nĩ mũthoniwe wa mũtigaire Kabuu na Ng'endo wa Ũthaya, nĩ mũthoni wa mũtigaire Ngũgĩ na Rea a Kikuyu. Kũracemanio Saints Cathedral Church, Nairobi, mweri 5, mweri 8, mweri 9 na mweri 10 wa ĩtano, thaa 11:30 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Mash Funeral Home wa gatano, mweri 12 wetano, thaa 1:30 rũcinĩ. Mahoya na mathiko nĩ gwake gwa Gatimũ, Karatũ, Gatũndũ, kwambĩrĩria thaa 4. David Mũkũi Karũngũ kana Ndamuka, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rosemary Waithera Itatĩ nĩ mwana wa atigaire Peter Karoki na Hana Mwĩhaki. Maciaranĩirwo na John Kĩarie na mwendwo nĩ Iremere wa Njiko. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Joseph Itatĩ Mbũgua. Nĩ nyina wa Simon Mbũgua wa Thika Address, James Karoki wa Technovision, Agnes Kimani wa Gilgil Hospital, John Ithuo wa USA, Mwĩhaki Kang'ethe wa Bata Company, Moses Kĩarie wa Marabati na Alfred Mushiri nĩ businessman. Nĩ nyaciarowe wa Jane wa Ngarĩ Kimani, Njoki Kang'ethe wa Cũna wa Njirũ. Nĩ atiga tũcũcũ tũingĩ na gacũkũrũ kamwe. Kũracemanio gwake mũciĩ Kamandũra. Mwĩrĩ ũkautwo Palm Funeral Home Nyambarĩ wa kerĩ mweri 9 ũyũ wetano thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Charles Rwanga Catholic Church Kamĩrĩthũ thutha ahurũkio gwake mũciĩ Rĩmuru Kamandũra. Rosemary Waithera Itatĩ ũromama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Kĩng'ori Maina kwao nĩ Mũrico Village Gatundia Mũhotetwo Laikipia County. Nĩ mwana wa Cecilia Thanjĩ, nĩ mũthuri wa Phyllis wa Ngũi Kĩng'ori, nĩ ithe wa Alfred Maina Kĩng'ori na Cicely wa Mbũi Kĩng'ori. Maciaranĩirwo na Mĩrĩ wa Njikũ, Rose wa Njĩra, mũtigairĩ John wa Cira, Ruse wa Ngarĩ, Alice Nyawĩra na Shomith wa Ngeci. Nĩ mũthoniwe wa tigairĩ Joseph Kariũki na Zipora wa Njirũ a Gĩkoe Mathioya. Nĩ mama kazini na guka wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake Ngangarithi Nyĩrĩ thaa 10 mahoya na Central Hotel Nyĩrĩ thaa 11:30 hwaĩ-inĩ kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo St Benedict Hospital mochari Nyahururu Jumatatũ mweri 8 ũyũ wetano thaa 2 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Mũrico Gatundia kwambĩrĩria thaa 5. Peter Kĩng'ori Maina ũromama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Leonard Kamau Kĩrũmba nĩ mũriũ wa atigaire Stephen na Salome Kĩrũmba, nĩ stepson wa mũtigaire Mary Kĩrũmba, mũthoniwe wa atigaire Mr and Mrs Peter Mũciti a Sinyaru, mũthuri wa Jane Hasiala, nĩ ithe wa Millie, Stephen na Esther, Jerry na Gabriel, Kaleha na John Kĩrũmba wa Ũganda na Mũthoni na Gĩco. Aciaranĩirwo na Jane Ngugi, Jane Mwando, Nancy Wanjirũ, Mrs Gacicio, Alice Mithika, Wairimũ, Elizabeth Buthia, Waithera atigairĩ Wahu, Ndung'u, Njeri, Mũcene, Kimani, Kamau, Mũngai na Njoroge. Kũracemanio mũthenya ũthĩrũ marigũ-inĩ. Gĩthomo nĩ kiumia mweri 7 mweri wa 5 mũciĩ ũthĩrũ marigũ-inĩ thaa 8:30 cia mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Bagathi mũthenya wa kerĩ mweri 9 mweri wa 5 thaa 3 ya rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St Mary's Ndumbo-inĩ thaa 5 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩra kwa mũciĩ ũthĩrũ marigũ-inĩ. Ũkome thayũ, Leonard Kamau Kĩrũmba.